Kaworship kamwe kega twetereire muruti wa igongona agikinye. Haya, tobe turute mere koguo anake arĩa me hakuhĩ wanarika wote, karibuni mtusaidie hapa. Gaine gwenda gakorwo ria meruma gaige ria meruma ria meru kaigera ria meruma gaige gaine gwenda gakorwo ria meru magaige ria meru magaigera ria meru magaigera ine kwenda kiambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene.
Mwathani utuonie tha ciaku na utuonie waku. Mwathani thikiriria kuhoya gwitu na kuo gukaya gwitu gukinya kuri we. Mwathani aroikara na inyue aroikara na ngoro yaku. Niguhoya Mwathani mutheru Ngai mwene hinya wothe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ ututhikiririe na witekere kurekia mũraika waku mutheru oime iguru aikarie na atuteithie aturangire ithuothe tunganite igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ciana citu ona ayuthi aitu na no ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witu. Na rĩtwa rĩa Ithe witu na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩngũthiĩ aratarĩ-inĩ ya Ngai ũteithio witũ umanaga na rĩtwa rĩa Ngai nĩndoimbũrĩra Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ na inyuĩ arĩ na ariũ a Baba tondũ nĩnjĩhĩtie na ũhoro ũcio wa gũtarania kwaria ona gwĩka. Nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha na inyuĩ arĩ na ariũ a Baba mũhoere kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arokũiguĩra tha arokwehereria mehia maku na gũkinyĩria mweri-inĩ wa tene na tene. Nĩngumbũrĩra Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nawe kĩndikoni wakwa atĩ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka. Nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha nawe kĩndikoni wakwa ũhoere kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Nake Ngai mwene hinya wothe na mũigua tha aromũkirĩra na aromũrekera na aromũkinyia muoyo-inĩ wa tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Yeah.
witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Wee ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana na gũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe ndĩhingũre kũrĩ we, Agomerie mau mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, ningĩ we mwene gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria merirĩria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha ithuĩ tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wakire kanitha wake igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu kĩa atũmwo na anabii, onake Jesu Kristo agĩtuĩka igai inene rĩa koine, twakũhoya tuhanio hamwe na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga na athamakaga hamwe na Roho Mũtheru tene na tene. Amen. Yesu mũthara Ngai na rĩ korwo watũhotithia gũtũra tũkũrũmagĩrĩra, twanarũmĩrĩra andũ makaga gũtũkinyia kũrĩa tũgũthiaga. Ngai ithe witũ amwe twanakorwo rũgendo-inĩ nao magatũtirika, no arĩa wanathiĩ rũgendo nao Ngai nĩ matũraga ũrũgamĩte na ũkinyagia ciĩranĩro ciaku kũrĩ o. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ twakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ, ngoro citũ ina ruo na maithori, no nĩ tũĩ we woka ũheanaga thayũ. Nĩ twahoya thayũ waku ũikarani hamwe na ithuĩ. Ndungata yaku akĩndikona agĩtũtongoreria igongona rĩa ũmũthĩ, Mwathani mũiyũrie wega waku kũrĩ aya othe mokĩte, twakũnyita ũgeni na twagwĩtia hinya wa gũtooria wĩra ũrĩa ũtũnengereirie. Na tondũ rĩrĩa andũ magomana kũgĩa mawĩtĩkio matiganĩte, twahoya wĩtĩkio oro ũmwe na mwĩkĩrĩro ũmwe wa maũndũ. Kĩrĩa ithuĩ twakũhoya ta athĩnjĩri Ngai nĩ gũtũkanĩria roho oro wothe ũngĩũkĩra kinyume na igongona rĩa ũmũthĩ, twawĩiga rungu rwa makinya maitũ, kũrĩ aya makinyĩte ona arĩa marĩ njĩra magĩũka, wega waku ũmaigane. Na twatoria Mwathani no tũrĩ gũcokeria ngatho, ndingĩakũra nĩ wega tondũ kuma rĩrĩa woire roho wa Julius na wa Kevin, ihoya ritũ rĩarĩ twĩkano na twĩna mĩĩrĩ yao tũkĩmiumagaria na thayũ, nĩ tũgagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho Ngai tondũ nĩ wakinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũtarĩ ũru wonekete. Maũndũ maya mekĩkĩte ũkĩmonaga na ũkĩmenyaga, no we wĩ Ngai tũtigũkũruta mahĩtia.
gituhe muraika uria utongoragia igongona ta riri aturithie atutongorie nginya ria turima ikaro iki mwathani tuhotanirwo ni hinya waku na wega waku kuria magiukire matiga biacara ciao angi matiga mawira mao angi matiga magithugundira maundu matari mega twahoya atiriri Ngai uria wothe mundu atigire arikora ugitiirwo ni guoko gwaku arikora hinya waku uthamakite arikora hotani wa riri waku na maundu mothe mwathani twina witikio muiganu ati Ngai wi hamwe na ithuĩ na ni kwenda-ini waku na kwa Yesu Kristo iyo twahoya ona twacokia ngatho. Ni kwenda Kristiano wewe na hawe ikarathi na nigetha twamure mwiri na thakame Yesu Kristo na ni njui mwathani ni agutwika wega muthabibu uria wandirwo ni menyaga wega thingo cia andũ arĩa thingu mategocaga na makanitha mathino aroikara na ngoro yaku koria ikoro cianyu na iguru nituguciroria na iguru kuri mwathani nitugathe Ngai mwathani witu nikwagiriire na ni wegaga wikaga uguo kwagire muno na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathaga hingo ciothe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca tũkumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgũkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ kũiyũire ũnene waku ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno. Rathimwo nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani Hosana wĩ igũrũ mũno. nĩtwakwaya Mwathani wamũkĩra igongona rĩrĩa ũkũgathongerera matukũ maitũ na ũtũhonokie kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene hamwe na arĩa wĩthurĩire tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai rora na tha igongona rĩrĩ tũragũtegera ũrathime ũtherie ona wamũkĩra nĩgetha rĩtuĩke mwĩrĩ na thakame cia mũrũguo mwende ma Jesu Kristo Mwathani witũ. Ũkĩria roho waku Ngai ithe witũ na nĩgetha ũgarũre mũgate ũyũ na ndibei ĩno na nĩgetha ituĩke mwĩrĩ na thakame cia mũrũguo mwende ma Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa waheanire mũrũ wake wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku atũkuĩre mũtĩ igũrũ atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ wakĩruta rĩruta rĩmwe nĩwe werutire rĩmwe hĩndĩ wakĩruta igongona rĩrĩa rĩrĩ thingu na rĩrĩa rĩrĩ iganu kũna nĩ tondũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega atĩ tũririkane gĩkuũ gĩake kĩa bata o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ o ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩrwo Kristo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai wa matu-inĩ akĩũrathima we mwene akĩwenjũranga akĩnengera arutwo ake na akĩmera atĩrĩ kai mũrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrutĩtwo nĩ tondũ wa mehia manyu ĩkaga rĩrĩa rĩothe mũrĩ ũrĩaga na nĩgetha mũndirikanage. Nĩ kũrĩ mũciĩ twetagĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra na ithuĩ tũtekuĩire mĩtĩ itũ ya kwambĩ ona ithuĩ na thutha tũrũme ĩremo ũcio Yesu ithuothe tũmũrũme ũcio Yesu twambe twĩrũke na tũkue mũrarũ wone mũndũ wothe kwenda
arĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ Kristo mwene akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgata Ngai wa matu-inĩ agĩkĩrathima akĩnengera arutwo ake na akĩmera atĩrĩ, nyuanĩrai, ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itirwo nĩ tondũ wa kuoerwo mehia. Ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga na nĩgetha mũndirikanage. Mũndũ arĩ na muoyo wa kũhonokia no angĩka atĩa nĩ waũhonokia muoyo nĩ aũ nĩ ũndũ wa Jesũ, nĩ ũndũ wa Mwathani na injili ũcio Jesũ na bukira igongona rĩritũ na ningĩ ũtũrekere mehia maitũ mothe na ũrathime kanitha waku mũtheru. Nĩ twagũtegera mĩĩrĩ na ngoro citũ nĩgetha rĩtuĩke igongona rĩrĩ muoyo harĩ ithuĩ na arĩa othe marĩa mũkagĩra thutha ũyũ. Gwatanĩra ũtheru mamũkagĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo kũna kũna. Ririkana ndungata ciaku cia arũme ona atumia arĩa mambatire mbere itũ magwĩtĩkĩtie, ona makĩria ihinda rĩrĩ tũkũririkana muoyo wa Kelvin Mwangi na Julius Karago arĩa Mwathani wĩtĩte magatha ma thĩ ĩno ĩtatũragwo mũno. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmahe ũhurũko mwega, ona angĩkorwo Mwathani ithuĩ ene tũtiagĩrĩirwo gũtegera igongona rĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ. Nĩ twagũthaitha Mwathani wamũkĩra igongona rĩu rĩtekũririkana mahĩtia macio ũrĩa matariĩ, na no ũndũ wa mũrũguo na ũndũ wake ngwatanĩro ya Roho Mũtheru kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mwene hinya wothe rĩu ona tene na tene. Amen. Ririkana watho waku mũtheru twagĩrĩirwo nĩ kũhoya tũrĩ ngwatanĩro tũkiugaga Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagera arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ. Ũreri wa Ngai ũroikara na inyuĩ, ũroikara na ngoro yaku. Tuge tũrĩ hamwe ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, mahe ũhurũko mwega. Ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, mahe ũhurũko mwega. Ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, mahe ũhurũko mwega. Ndũrũme ya Ngai, Ngai thaĩ nĩwe ũthengagia mathau ma thĩ, ũtũiguĩre tha Ngai. Ndũrũme ya Ngai, Ngai thaĩ nĩwe ũthengagia mathau ma thĩ, ũtũiguĩre tha Ngai. Nĩwe ndũrũme ya Ngai ũrĩa ũthengagia mathau ma thĩ, ũtũiguĩre tha. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Nĩngwamũkĩra mũgate wa igũrũ, nĩngayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩngwamũkĩra mũgate wa igũrũ, nĩngayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩngwamũkĩra mũgate wa igũrũ. Akristiano inyuĩ arĩa othe mweheraga mehia manyu na manatitherũ gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩria imwĩhokete Ngai, na nĩgetha mũiyũkie thakramenti theru ya mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo, ndamũthaitha mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mũkiugaga, chako tumaini sina, sina wema wa kutosha.